Kĩrengo cia CMA gũtwanĩka gũkũ ma Facebook-inĩ atachomeka sana na niĩ ndigacoka na niĩ ndikamũcokeria we rĩu te wĩra ũrĩa wĩ wa tondũ ti andũ maumĩte Gĩthumo tũrĩ o kũndũ kũrĩkũ. So nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mathirĩ macio rĩ, niĩ ndamũhe kamwanya gaka, nĩ tũragethire mũcere, nĩ tũrathire na ici, nĩ tũranyuire njohi, nĩ tũrongereirie ahiki, nĩ ona cia thukuru nĩ iragaga, ĩtiguo? Tondũ ndithemba ĩyo yothe wĩra witũ no maũndũ matagĩrĩire, no we na ndinauga gũthiĩ na ici nĩ ũru, no no kĩrĩaga ririkana nĩ kũrĩ thirĩ na nĩ kũrĩ thuku, nĩ kũrĩ thukuru, kwa sababu 3000 ni kidogo sana. Tarĩu nĩ ndacemania na mũndũ harĩa agĩthiĩ W, I think W, W2 pale W1, ena mĩhuko 6 hau ndona hena mobu, hena TSP na cukari anga 4, icio nĩ mbia cigana? Na ndarĩ arĩha ma ngiri cigana? Tũgũkĩruta wĩra na kĩ andũ aitũ? Tutafanya kazi na nini? So tunasema kila mtu apunguze kitu yake, lakini tulipe maji kwanza. Na hata rais mwenyewe hao ndio kwenda kuhimiza, hata rais mwenyewe anasema tulipe ko rais, president mwenyewe arauga andu marihe ki igoti, na igoti yaku nĩ ngiri cigana? Ndũkĩrĩhe tũranagia kũu mbere, tondũ thirĩ ũyũ wothe tiga nĩ manager ndarenda kwaria, mũtiagĩte over 30 million, over 35 million iria twĩ nacio ta arĩmi, nĩ tũtware iĩ tũranagie ndeto icio ingĩ. Andũ gũkũ tũka kuongerera mbeca cikinye ngiri 8 cia maĩ. That is the total lie. Ithuĩ tũretio kĩrĩa kĩna kĩo thirĩ gĩaku, tũcoke tũkwĩra tũgũkũhe maĩ ma double crop, twendelee na kũrima ithuĩ tina ndeto kĩ? Ĩndĩ twanyitanĩra? Yes. Koguo mũndũ ũcio ũgũkwĩraga anga kwĩna mbeca irongererwo, sisi hatuna, tũngĩgakinya kuongerera mbeca kana thirikari ĩngĩgakinya kuongerera mbeca, nĩ tũgoka kũrĩ inyuĩ kuga tũkĩongerere. No mũno mũno korwo no tũhote maũndũ magĩre nĩkuo tũngĩenda kũpungu, ĩ tondũ mĩrigo no mĩingĩ. Yes. Koguo mũndũ ũcio kwaragia ndeto icio, hiyo ni uongo ya mchana. The second one, scheme ĩno ĩ nĩ itũ ithuothe, nĩ itũ ithuothe, na ngwenda kũmwĩra ũũ na ndĩrenda kũmwĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Kũrĩa gwitũ ngũka tondũ niĩ nyumĩte kũrĩa ngũka, no ona tũngĩaga kũrĩha maĩ kana twage gwĩka maũndũ marĩa angĩ, maĩ no metware na maingĩre mayune gũkũ, maĩ no merehe gũkũ tũhingaga kũrĩa, ona thaa ici mona maĩ me maingĩ ũũ, ona kũrĩa niĩ nĩmagĩra nĩ kũhinge today nĩgetha maĩ mamũkinye. So ndĩrenda kuga ũũ, mimi nimeamua the whole of last year mimi nilikuwa nimenyamaza tu kujaribu kuleta watu pamoja, kuleta watu pamoja, watu wa serikali, wakulima, stakeholders wote, lakini nimeona mwaka huu kutoka Januari, na nilivyoniambia Bwana Shira wakati tulikuwa mkutano kwake, nikamwambia sasa mkutano kutoka Januari kwenda mbele mimi nitabadilika. Sasa mimi sitaki urafiki, kama mtu sio rafiki wa mkulima, huyo si rafiki wa Na nĩndarĩrĩria ũhoro wa K1 3742. Rĩtwa nĩ Lydia Wanjirũ wa Mũndia, na ndĩraria tondũ mũnene wakwa arĩ harĩa na nĩ mwana. K1 barabara itũ nĩ raini ya gatatũ ya kana, na K1 andũ arĩa me mwena ũyũ matiĩtĩkagĩra gũtheria mĩtaro, matigatũkinyĩrie maĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũira unit leader kana nĩ atĩa. Koguo mũndũ ũrĩa ũraira unit leader oerwo ikinya, tondũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũraria ũmũthĩ. Njagi okaga kuga tũtũgũte kĩanda, mũrĩithi akoiga tũtũgũte kĩanda, no rũgongo kũrĩ andũ matigarire hau tũtigi tũnini. Moerwo ikinya tondũ ona rĩrĩa twarĩ twa mambũndi tene, twoyaga ũngĩagire kũrĩma kana wage gũtũgũta, mũndũ okaga akanyitwo nĩ mũtaro. Nĩguo? Nĩguo gwathiaga. Na rĩu ndionaga ta guo kũrathiĩ. Wakorwo nĩ raini rinda ũcio witũ mũrakĩira mũrĩithi tondũ nĩ mwana ĩ, mũtikĩmũcenjie nĩgetha mũthure ũrĩa mũkũrũ. Na nĩgetha rĩrĩ ona Njagi akĩheke gĩtĩo. Njagi, ĩra andũ aya aku matũhe maĩ, ithuĩ tũtirĩ igũta. Na tondũ tũtirĩ igũta nĩ tũkwenda kũrĩma twĩonere kĩndũ. Mĩaka ĩrĩa twokire gũkũ kuma 1971 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Na rĩu ũguo mũndũ ũmwe oiga atĩ mĩgũnda ĩtuĩkĩte, mũndũ akombora akoiga ndigũtheria mũtaro, ndakomborire mũgũnda thĩinĩ. Koguo nĩ oerwo ikinya. Aga gũtheria mũtaro nĩgetha maĩ magagĩkinya kũ? Kana no hau hake arenda, ndiuma na ũndũ ũngĩ. Thirĩ mũnene mũno. Na ngwĩciria ona manager ona arĩa me haha nĩ moĩ thĩna wa W6. W6 mũndũ ũrĩa gũkũrĩa kwa Evelyn ĩ, ona mũcere ũkĩgethwo ngwĩciria nĩ mũĩ ũrĩa agethaga kana akaga kũgetha. Na mũndũ ũcio mũramũndai o mbeca iria mũrandai mũndũ wa haha kĩambĩrĩria. Gũgũthiĩ atĩ mũndũ ũcio nĩakahota kũrĩha thirĩ ũyũ wake? Nawe manager ngwĩciria nĩwe mũtaro wa 6 6 nĩyo ya andũ aingĩ mũno makĩria ya kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩguo kũngĩkĩhoteka atĩ mũndũ ũrĩa ndarona maĩ no nĩ arerwo arĩhe o mbeca iria mũramũndai, na mũndũ ũramũndayaga rĩngĩ nĩ aremirwo nĩ kũrĩha na no mũramũndai na ndakũragia kĩndũ, hegũka atĩa? Either mwĩcirie mũkũmwĩvĩra thirĩ wake nĩgetha akĩhote gũthiania na arĩa angĩ, kana ũrĩa mũgwĩka. Hau hangĩ mũtaro wa 6A nĩ twerĩtwo no ũkorogwo nĩgetha mũndũ ũcio onage maĩ. Ta twĩragei atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinyĩte ha, tondũ ĩ no ũtũre wĩragĩrwo kĩndũ no ngĩrĩrwo mũno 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 na matuĩke maheni. Ũcio ũngĩ taugaga atĩrĩrĩ, mũtaro tondũ nĩ tũmagĩra andũ aingĩ mũno ĩ, kaĩ mũtangĩtwethera kamũtaro kangĩ haha ĩ, tondũ unit ĩno ya 6 ĩkoragwo ta ĩna unit ici igĩrĩ, mũtingĩetha kamũtaro kangĩ haha tondũ andũ arĩa marakũria mĩcere ya mwena ũyũ ĩ, githĩ to manyu ana makũria mboga, mũtikĩmethere o handũ mũngĩmahe maĩ matige kũ andũ ma 6 ĩ, tondũ andũ ma 6 nĩkĩo mena thirĩ mũnene ũũ. Rwa marĩbi ma maĩ kana no marĩa kana nĩ mongerereku nĩ mwero. Aya, kĩũria gĩa kerĩ rĩ, maĩ mũtũraga mũrĩbaga tiguo? Na tondu mbeca icio ituĩkaga nĩ cia kũmũthondekera gũkũ ĩ, kaĩ gwacenjirie tondu ndirona mwaka ona ũmwe maratwĩra unit ĩna nĩ twĩkĩte ona nĩ twĩkĩte ona, na ta rĩu mũnyitwo anyitwo ingĩra rori ũrarĩba 3,000 tiguo? Na ĩkorwo wanyitĩrwo thirĩ wa 3,000 citioka 6,000. Andũ acio korwo nĩ andũ kĩbaũ ĩ, ngari ĩyo yakua mbeca cigana? Mĩtaro itũ ĩbataire gũkorwo ĩbana ũũ, barabara citũ ibataire gũkorwo ibana ũũ. Wanjikũ ndĩrenda kũmwĩra mũikũrũkage na ithabu, na rĩu nĩ mwatherire maitho nĩ ũboro wa ma. Mbeca cianyu mũthingatagie marima kũrĩa mũraikia, tondu ta rĩu mũcere ũkiumĩra kũrĩa kũrarĩ na mbara nene mũno, nĩguo kinya andũ amwe makendaga kũgwĩrwo nĩ tinga nĩ ikĩigamire ũguo, mũrageria kũrũga mũgĩka atĩa? Gwĩ kĩndũ kĩ bata gũkĩra muoyo? Kwoguo nĩ matwĩre ũboro kiumbũro na mũtaratara mwerũ wa mwaka mwerũ wĩke atĩa? Wambĩrĩrie. Nĩ ũboro wa ma. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga kũria nĩketha matũbe ũboro mwega.